Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũka tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa mwaka ũcio ũrahanaga ta wiki ĩno methugunda ma mwaka, tondũ tũraikia maitho na thutha tũkona harĩa Ngai aratũrutire, ũrĩa ikĩro iria Ngai atũkĩrĩtie, maũndũ ngũrani marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra, na ũrĩa guoko kwa Ngai witũ gũkoretwo kũrĩ hamwe na ithuĩ gũgĩgũteithia. Tũtithiaga thabarĩ ĩno tũrĩ aika, ithuĩ tũtirĩ ciana cia ngũriai, twĩna mũteithia, twĩna Ngai ũtũroraga, Ngai ũtũrutaga gĩkĩro kĩmwe agatũtwara kĩrĩa kĩngĩ, Ngai atũrũagĩrĩra na agatuĩka Ngai wa ũhotani witũ, na nĩ tuonete guoko gwake gũgĩtũteithia, gũgĩtũtongoria na kũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩra mwaka ũcio wĩ wothe. Na nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, mwaka waku ũrahanaga atĩa? Nĩ methugunda ma mwaka, gũcokia maitho na thutha, tuone ikĩro ngũrani ngũrani iria Ngai atũkĩrĩtie, mbara iria Ngai atũheire, ũhotani ũrĩa atũhete, na tha ciake itũkinyĩire na njĩra ngũrani ngũrani, tũgĩthiĩ na mbere kũmũcuria. Ũmũthĩ twĩkaga sa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia kĩu gĩothe, na noguo tũgwĩka mũthenya wothe twĩke sama ya maũndũ marĩa twĩrutĩte. Twambire na kuona atĩ ona rĩrĩa Ngai ombaga na igũrũ, nĩ acokagia meciria make na thutha, nĩ aroraga wĩra ũrĩa arutĩte. Thoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria ĩmwe, arĩkia kũmba kĩndũ acũthagĩrĩria akaiga na kĩndũ kĩu nĩndĩrona nĩ kĩega. Arĩkia kũmba kĩndũ agacũthĩra, nake Ngai akĩona ũndũ ũcio nĩ mwega. Na gũtirĩ mũthenya watuĩkire complete Ngai atacoketie maitho na thutha akarora wĩra ũrĩa arutĩte. Mũthenya wa mbere Ngai agĩcokia maitho na thutha akĩona ũrĩa warutire maandĩko wĩra ũrĩa arutĩte, na maandĩko makaiga na ũcio ũgĩtuĩka mũthenya mbere, ũgĩtuĩka mũthenya wa kerĩ. Na nĩkĩo tũrauga atĩ nĩ wega mwaka ũyũ ũtanathira, my sister na my brother, cokia maitho na thutha, rora maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, rora maũndũ marĩa ũrahotire gwĩka marĩ mega kana marĩ moru, ũrĩa marahanaga, cokia maitho na thutha, gĩa na mahinda ma gũtarania, mahinda ma gũcokanĩrĩria meciria, wone ikĩro ngũrani ngũrani iria Ngai aragũkĩrĩirie mwaka ũcio wathira. Tũkĩona Thaburi 103, nĩ Daudi weraga ngoro yake atĩrĩrĩ, ndũkanariganĩrwo, goca Ngai we ngoro yakwa, ĩĩ goca, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgoce rĩtwa rĩake itheru, ndũkanariganĩrwo nĩ mawega marĩa mothe anagwĩka. Na tũkĩona nĩ ũhoro mũru mũno na kwaga ngatho rĩrĩa wariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Nĩ mũgĩkũyũ oigire atĩ kĩũra kĩaringio rũĩ kiuga nĩkĩo kĩeringia. Ndũgatuĩke kĩũra kĩu my sister na my brother. Gĩa na mahinda ma gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa Ngai akũhotithĩtie kũ achieve ka mwaka ũcio wĩ wothe. Cokia maitho na thutha na nĩgetha uge ta Daudi, ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe Ngai wĩkĩire. Ndũgetĩkĩre kũriganĩrwo. Cokia maitho na thutha na wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ thengiũ, kũmũtĩa na kũmũgoca nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa atuĩkĩte wa gũkũhe. Nĩ tuonire Ngai akĩra Aisiraeli marĩkia gũkĩra iria itune magĩkorwo makĩra werũ-inĩ, no aya nĩ makinya rũtere-inĩ rwa bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai akĩra Musa aria na andũ aya ũmere maririkane, ririkanai. Na ciugo icio nĩcio ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ikoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 8 mũraini wa 2. Ngai arauga atĩrĩrĩ, ririkanai ũrĩa Jehova wanyu amũtongoririe njĩra yothe kũu werũ-inĩ mĩaka ĩyo 40. Ngai aramera maririkane. My brother na my sister, ririkana ũrĩa Ngai agũtongoria matukũ macio 360 na ii nĩguo Ngai arakwĩra, ririkana ũrĩa Ngai agũtongoria mĩeri ĩyo 12, ũrĩa Ngai aragũtongoririe wiki icio 50 na ii ndĩramenya iriakinya 52 rĩu ciĩ 49, no ma Ngai maratwĩra ririkana. Nĩ wega gũcokia na maitho na thutha ariganĩrwo kwanja araiga atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai amũtũ mĩaka ĩyo 40 akĩenda mwĩnyihie nĩgetha amũgerie nĩguo amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ cianyu, kana hihi nĩ mũmenyagĩra maathani make kana aca. Ngai akũhĩtũkĩire maũndũ maritũ, ndarenda ũriganĩrwo. Ngai nĩ atũmire maũndũ ũtendaga mahanĩke mahanĩke, ndarenda kũriganĩrwo. Nĩ ndĩramenya twahĩtũkĩra handũ horu twenda kuma hau na ihenya mũno, na Ngai arakwĩra ririkana. Gaka nĩ kahinda ga kũririkana. Ririkana emotions ciaku, feelings ciaku rĩrĩa ũndũ ũcio wehĩkĩkire. Ririkana ũrĩa wire rĩrĩa mũndũ ũcio akuĩrire kiugo kĩu, rĩrĩa mũndũ ũcio warucire mũndũ ũcio, rĩrĩa warĩ thibitarĩ, rĩrĩa warĩ rũũ, rĩrĩa warucire ũcio, rĩrĩa warigĩtwo ũrĩa ũgwĩka. Ngai arakwĩra ririkana, ririkana. Na to ũguo, tũgĩthiĩ na mbere ũkĩona atĩ nĩ wega 171, 107 107 ĩrakwĩra ririkana ikĩra Ngai agũkĩrĩirie na kũhotanĩirie. Amwe marĩ iria-inĩ magĩkaĩra Ngai mahotanĩra, amwe marĩ njera magĩkaĩra Ngai akĩmaruta kuo, arĩ amwe marĩ mathĩna-inĩ ma mĩrimũ magĩkaĩra Ngai akĩmahonia. My brother and sister, Thaburi 107 107 ĩrakwĩra ririkana. Ĩ nona waririkana rĩ, nĩ makĩgoce Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko ciake nene na na mawĩra make ma hinya marĩa arutaga kũrĩ andũ. Ririkana maũndũ marĩa Ngai agũkĩrĩire, maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, na ũtuĩke wa kũmũgoca. Ira tũronire atĩrĩrĩ, ona Jesu ahonia mũndũ rĩ, ndamwĩraga inũka kũrĩ andũ anyu, aca, amwĩraga oya kĩbarĩ. Nĩ ndĩramenya ũikarire kĩbarĩ gĩkĩ mĩaka 30, ũikarire kĩbarĩ gĩkĩ mĩaka 20 kana mĩaka 10 kana mĩaka 5, no kuua kĩbarĩ wĩtware, thiĩ andũ mone ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, thiĩ andũ nĩ ũhotani wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Tiga gũtiga kĩbarĩ gĩaku na thutha, umagara ũgĩkuĩte, andũ mone ũrĩa Ngai ekaga. Tũgũthiĩ na mbere na ũrutani kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa time yaku. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene na ma hinya marĩa ũtwĩkĩire mwaka ũcio wathira. Ũratwĩra tũkue kĩbarĩ gitũ twĩtware, tũririkane maũndũ manene matwĩkĩire, ikĩro ngũrani ngũrani ũtũkĩrĩte ũtũkĩrĩtie. Hĩndĩ twarĩ thibitarĩ no ũgĩtũhonia, hĩndĩ twarĩ hatĩka-inĩ tũgĩgũkaĩra no ũgĩtwĩka no ũgĩtwĩka wega, hĩndĩ twarĩ cũrũ biacara citũ kana mawĩra maitũ magatuĩka threatened na tũgĩkũmatha, Mwathani, ũgĩũka gũtuĩka wega, hĩndĩ relationship citũ ciarĩ gũthira no ũgĩũka ũgĩtuĩka wa gũcihonia. Toka mbere yaku ta ciana ciaku gũkwĩra nĩ thengiũ, gũgũtĩa na tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mega na mahinya marĩa ũtwĩkĩire. Tũgĩthiĩ na mbere mweri na Dithemba, reke ngoro citũ ciyũrwo nĩ gũcokia ngatho na gũkena twamenya ikĩro ngũrani iria ũtũkĩrĩtie. Ririkana my brother na my sister, ũmahatũre no meke wega, no mahe rwĩmbo, ũmahe kĩbarĩ marĩririkana gũkua na makĩraha wega waku nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũmahete thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya twetĩkia, amen, amen. Ngua Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũsupport, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai agwĩke wega na gũtue, na ririkana ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩte. Ona ũgĩcokia kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ, mwaka waku rĩ ũrahana? Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai, agwĩke wega, na asante sana mũno mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Thank you mũno.